Mwirori wa Kameme TV o ringi muthenya wa kana ikerekari ya kumenya watho na tukorwo tukiaria maundu megi watho rita ri tugakorwo tukirika makiria maundu me ngoro maundu me magigikuriria aria makorwo makihitania na ningi tukenda kumenya kihonia twari horo igi ngucanio cia mihaka hani hakwa hati haku ni ngirie gwakwa tugakorwo tukiona makinya maya mothe kuma kwaraniria muiguithanie guthii gwi cifu muiguithanie mukare mukuiguithania mugathie kwi registrar na registrar agakorwo akiuga riu ni ngutuma survey wa thirikari Surveyor twatigira ni etia urigiti kana kugitirwo kuma gwi thirikari cia borithi cia cifu ona ningi akamwira inyui ni nguka kumuona muthenya muna macio mothe tukorwo tukiaria na Mr. Kamau ngenda hugeithie mwirori ringi muririkanie tondu ni njui yakwa twakirumirira witagwo atia ukaragwo ku niki wikaga yes na maundu mariku urugamaga namo niguo mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni Kamau Isaac kana Kamau wa Bushline. Bushline ni kambuni ya wendia ya migunda tukoragwo Ruiru. Bushline Properties ni kuo ndutaga wira ndi murugamiriri munene na ni ngomboretwo ni bwana Albert nigetha eke kindu gitagwo consultation tukirikia ni aguturiha twi nawe consultation ari ikagwo ni Bushline na ni njuguna ngetikira kuriha kugerera ngina riu tugitiga surveyor wa thirikari uria utumitwo ni registrar ni andikairwo akuri cifu amwira ni nguka itura ria kumuthenya muna nengera borithi akungitira tondu maundu no maige magikika yes ningi agitwandikira marua ithu twina ngucanio cia mihaka aitura muthenya muna ni ngoka tondu kiwatho kiuga ndetikiritio kuingira thiini wa mugunda atanjirite no gahe hatukire ona cio cia migunda maundu macio mothe nitugereire surveyor niki ekaga niki aguka gwika niki aguka gucenjia aiko tutie tuiguithanie no surveyor agiuka wa mbere ndokage ika kaige okaga me masurveyor ta matatu then ni realizaga these are government facility kwina interns kana arutwo aria me attachment from maybe the school of surveyor oguo mokaga na gakari kao probably ge kaihuru ni guthi wone ni moka andu 10 urigo ayo the ni masurveyor moka ona ni mambaga guthitora mundu however thio kwaria ukarialize atandatu kana atano ni arutwo moka kuona uria kurathia then hindiria mundu gwitwo the surveyor kana surveyor thirikari tondu kaingĩ thio ukarialize district surveyor we mwenyewe rimwe no oke na rimwe no age guka atume surveyors ake but ni office yake raruta wira ucio matano kari he maundu maigana ona mo mabatie gukorwo maconfirmite number 1 ni mabatie gukorwo magiconfirm ati inyue murarwirira migunda yo you are the real owners uguo enyewe ni makoragwo mekite searches cia title cianyu na makamenya ati ni mainyue murarwa ni inyuene number 2 magaconfirm atiriri ati ona migunda no murarwira ti mihinge kana ndiri na macira gutire na applications pending they mekaga the normal search maka identify then we documentary itagwo mutation ni mamifataraga na makamihũthĩra as a term of reference kana document imwe iria mokaga nacio nigetha matuike ni mararuta wira uria 3 ni maguraga mafu ino itagwo the registry index map tondu ni uthiaga kaingĩ ukarialize no korwo thina na tinyo mwenaguo umite haraya muno migunda ta 20 mugoka muikanitie uguo ni gubatara guka nigetha hakikishe ati ni kuhuthira mafu iyo oka ground nigetha hakikishe maundu mothe ni meguthie wega na mugunda wiho obtain details icio ciothe enokari na ni akinya riu mugunda the first thing ambaga kuria auma ngari hau rungi cifuha tondu cifu ni security yake tinyue inyu no mumucange na rimwe manathii makarutirwo hiu kana magakora gwethetwo mungiki tondu hindi iria ngwirire hindi no turoka go solve dispute ino ni tondu umwe ni arenda solve uyu ungi angathitie ta higa ndarenda high chances ona ndari kuo no akorwo na ndari kuo ndekwatendi na no haria ariri no athia tume imundu ciuke kuimuhure na mahiga uru muno so aima ngari ni the first thing ambaga kuria eha cifu uyu cifu ni haririirie security iho pass now remember rectification ino ya boundary irekwo ni thirikari official district survey giuka now it is the government that is solving this matter therefore undu wothe surveyor egukorwo agika andu eri no nginya makorwo ho one uria we in charge ya security kana the AP uria we hau number 2 cifu we mwenyewe especially cifu no nginya ekire ritho no ne beacon fulani ati ni ekirwo
na no nginyagia tondu ucio niguo watho tondu ni thirikari ireka uguo na gutire mundu ungigeria kumihutia. Now the moment aimari ngari-ini na sifoni ya mwashu wa security yake hana uri kindu kia mbere ambaga kuria ni the 4 beacons cia the motherland assuming ni broti muragianira onio ri ni acekaga kana hena the permanent beacon kana the mother beacon iria iho agiuka haha ndokaga na biti kaingi mahuthagira na machine cietagwo total station na tungi tuhuthagira GPS to collocate haria beacon iri. Undu wa mbere surveyor baga gwika ni kuhakikisha ati mugunda uria munene pio nigetha murutirwo cia guku thiini ri the big land iho kana ndiriho iria murorania. That is the first thing. Ona weho akamenya bas uguo thina nduri na migunda eno ingi thina wina inyumwe haha thiini tondu nakuo angithima one thina wina migunda eno ingi kana the neighboring lands ona tinyu inyu muragianira ri wira ucio ndurutikaga muthenya ucio amwiraga atiriri ndarora mugunda tuge for example ni acre eno imwe ria yekirwo mutation ri ndirona mugunda uyu ni munini uguo na inyu murarwa tondu mutiramenya haria mundu hari muhinyiririo inyueri uguo ndingihota kurikio muthi ningubatara guka muthenya ungi nigetha menyithie aya angi ati ningoka nigetha ndiwambie kunene njoke ngithimaga migunda iyo but agithi realize the motherland iria yarutirwo cia ici cia nyuka na migunda ino yanyu wiho na wi sawari uguo thina wi haha thiini riu ni kunaro anarwaga inside ari the individual plots arikia ku make sure ati the motherland iho ni aroraga mugunda waku we na uyu utukanitio ri wigana atia na ukinyete ha wigana atia na ni wigana uri ubatie gukorwo uri thiini wa mutation ira mafu riu ni uma the motherland nio kariu inyui kamugunda gaka kanyu gaka muragianira wina kimwe no uyu na ringi kia mundu ungi probably ingi murathumbura muri atatu agaturanira agaceka agego theri kena iria igana atia in hectare wise agarora kana ke uria gabatie angirora one nima nikahana uria taito irauga na nikahana uria mutation irauga akamenya bas athena gakiri haha thiini akanaru down riu to the individual plots akaruta ino agekira beacon kaingi machine iria mahuthagira ri cia total stations so very accurate si sensaga ga tip ka bairo uguo haria ararugama ni hau ikiuga ni haria and he uria mekaga that is part of the survey work tondu no riguo uria reka tondu ne gukwira thio guo na ringi ambirie guthima na guko na thima na guko but they do it in an excellent way niokaga akamwikirira beacons na agekira beacon ino agekira area ingi haria agekira area ingi haria na area ingi haria na hindi ona ndarauga ni hao agacoka agathia agekira beacon iyo ingi hau agaciekira agacoka riu akamwita mena cifo tondu cifo ni ona every beacon ira yekirwo akamwira we mugunda waku umite haha ugoka nginya haha ugoka nginya haha ugoka nginya haha kaingi ni guthia gukagya na some challenge ukarealize for example mundu uria urera ni yokite gwaku ri ona ni akire ena nyumba hau beacon imwe ri probably ona iragwa nyumba gatagate metha-ini teo ndikirikikaga tondu wire atiriri ona thogoro mundu ucio ndarikuo ni athire ni magarire you get the scenario ndari kuo kaingi ona ukoraga ndari kuo ndetikiraga tondu mundu uyu ri ni kwihitha arehitha he is hiding kuma kuri the fact that ndarenda kwirwo mahari ri you get the information now kiria hathiaga ri after amwira na amumenyithia ati haku haumite haginya ha shifu ni abatie ku reinstate the same na ere all the parties o hau shifu amere atiriri riu ri mundu ni agikare haria abatie gukorwo agikara but oria turaiga mundu uyu mwe no akorwo atari ho ri ekwirwo no gutire na ndari ho no kamuni haria beacon ri the good thing beacon icio ndangigeria gucihutia na beacon icio ndangigeria kumunya that is a criminal activity tondu cikiritwo ni thirikari hau that is now since there was a dispute it becomes a mark or a property of the government kweheria ni kunyitwo gukorwo ukiintervene na the survey marks kana beacons iria cikiritwo kesi nyingi ni ithiragira hau tondu surveyor wa thirikari ni yoka ni uthio ugakora kaingi andu mena dispute ya migunda ukaigwa mundu akiuga ni ngorehe surveyor wa thirikari surveyor wa thirikari kumurehe is a process gwiciana no igwo ria tuoka tiugo tithio umuguthira wa murango atumitwo ni registrar
okay ni uthio careerize district surveyor mwenyewe ni ekuruta wira privately but ndio araruta privately ti surveyor wa thirikari nigetha rĩu akorwo okĩte agĩrepresent thirikari is that a process that nĩgo kuoya ihinda a conversation icio ciothe cia marũa and all that rĩu rĩrĩa aroka he is doing that work as a government nikio thio kaigwa mũndũ akiuga nĩ ngũrehe wa thirikari nĩ ngũrehe surveyor hano na andũ matikoragwo maki-understand ũrĩa marauga emotions cia marakara ma mĩgũnda marakara ma boundaries now nĩ ũthiaga ũcareerize after surveyor nĩ ekĩra mĩhaka na nĩ onania nĩ hatũrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ ho na ndekwehera ndanetĩkĩra nĩ athĩngire kĩndũ kĩngĩ arauga ni njũĩ gwakwa nĩ gũkũ and to make the matter worse taito yake ĩrathoma ũrĩa eonio nĩ registrar nĩ district surveyor na ndaraigua bado what do you do nĩ arega nĩgoega ikinya rĩrĩkũ nengera mwĩrori wa Kameme TV kiugo kĩa mũico kiumia gĩkĩ kiumia kĩroka tucemanie ingĩ tukiuga surveyor nĩ onania kũrĩa itokaire ũrĩa nĩ athiĩ na mbere na kuga niĩ ũhoro ũcio ndiratambũra tũgwĩka atĩa kiugo kĩa mũico thengio mũno mwĩroreri wa Kameme TV tũkoretwo nawe the last few weeks tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa ũngĩteithĩka rĩrĩa kwagĩa na disputes cia mĩhaka na angĩkorwo we ũtwĩroreire maybe nĩ ũraigua wĩ aggrieved nĩ wega ku address issue ya mĩhaka na njĩra ya kwamba kweheria emotions nigetha tugahota gukorwo ni turona anja thengio muno tucemanie next week na Ngai wa moyo arokũrathima nani mwĩrori wa Kameme ngwĩra atĩ marakara kana ona kwendia guoya anga nĩ ngwĩta Gasorove ori kwanga nĩ ngwĩra anga atĩa ũcio nĩ guoya na tũtiũgũraga kĩrĩa ithuĩ tũĩ nĩ mĩtaratara ya gĩthirikari rĩu twakinya harĩa surveyor wa thirikari auga itoka ici handũ haha mũgũnda wĩigana haha ũtaramakania kana ĩraikara thĩinĩ wa nyũmba kana ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire bata mũgambo wa thirikari no ĩgĩkana kũgerera survey wa thirikari ni njũgũna ng'a gakiuga nĩ tũhũmũkĩre o hau no tũrathiĩ mbere tũkĩmenya ũrĩa tũkwamũkĩra mĩgũnda itũ okorwo nĩ mũndũ mwega ha surveyor akĩaria nĩ twarĩkia maũndũ macio no arĩthiĩ mbere na kũrega kiumia gĩũkĩte nĩ gitũ gĩa kũrora ũhoro ũcio thiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya ng'ũndũ na wĩikaro maũndũ no maracaca tĩta gũkũ kumagwo